Taũni ya Kĩrĩa-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ kũrĩte na gĩkĩro kĩnene mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ waki-inĩ wa manyũmba ona biacara. No ahũri biacara ica ikuhĩ makoretwo magĩikara na wagagu thutha wao gũkorwo makĩnyamario nĩ ekinaĩ, biacara cia M-Pesa ikĩrongorerio mũno nĩ mbatũni ĩno ya ekinaĩ aya. Rĩu tondũ nĩ ũrona atĩ nĩ Safaricom we ũkoya o marakwĩra ũhorie thimũ ya M-Pesa ũcoke rĩu ũkĩmĩakia magakwĩra namba iria ũkũ-press. Wakĩokerwo press 1, rĩu tondũ nĩ ũrona bado namba nĩ ya Safaricom na nĩyo mamũhete ũgathiĩ ũga-press 1. Magacoka rĩngĩ magakwĩra atĩ ũthiĩ kwa My Safaricom app move money from float to working. Rĩu waciruta from float to working, icio cirathi cithiaga kwao direct tarĩ kũmũdepositĩra wa mũdepositĩra mbeca icio. Na rĩu mũndũ ũcio angĩcoka athiĩ ndũngĩmuona. Na rĩu kũhũrĩra Safaricom mweraga mũndũ atĩ mbeca icio ũbatiĩ gũtũmĩra tũbatiĩ gũkũhũrĩra na thimũ ya M-Pesa no 0722 ĩyo rĩ ndũbatiĩ kũhũrĩrwo na thimũ yaku ya guoko. Jonathan Mutuota ũrĩa nĩ mũhũri biacara aratara hathara thutha wa kũiywo macini cia ikero cia kũhũthĩra magongona-inĩ. Nĩ hokire andũ mendaga macini kĩmanegera mũndũ wakwa wa wĩra magĩthiĩ nake nĩ mamwĩrire he mũndũ makuoya mũndũ wa kamera kũrĩa Murang'a town. Nĩ mamwĩrire athiĩ amagũrĩre kĩndũ na kĩmanegera mbeca mathiĩ mamwĩre kĩndũ hau nduka-inĩ. Mona harĩa aingĩra makĩrurumia ngari magĩthiĩ. Ona atumia a thoko matirerica, haha tũgĩcemania na mũtumia wĩrĩga kũhonoka gĩkuũ ciarera anyitĩtwo mĩgwate nĩ mbatũni ya ekinaĩ aya arĩa macokire kũmũtiganĩria taũni-inĩ ĩmwe barabara-inĩ nene ya kuma Murang'a gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ thutha wa kũmũiya indo cia thoko. Rĩu rĩrĩa etuaga nĩ mũgeni ndoĩ gũkũ akĩnjũria nginya kũrĩa angĩthiĩ thibitarĩ nĩ makuire indo cia 30,000. Rĩu rĩ mathire ũguo, rĩu niĩ ndacokire ndauma kũgũra kĩrĩndĩti kĩu mandũmĩte ngĩkora ngari hatirĩ, nĩguo ndacokire ndanũtire mauma Conman. Na kuona nĩ ciĩko ikoretwo ikĩgia andũ taũni-inĩ ĩno, mũingĩ nĩ wĩrĩga kũhobanĩria gĩkundi kĩmwe kĩa ekinaĩ aya ũkĩenda kũmoraga, no makĩhonokio nĩ maabithaa a borithi kuma ceceni-inĩ ya Kĩrĩa-inĩ. Rĩrĩa magire hau rĩa ndonire andũ nĩmakete mũno rĩ ndoire thimũ yakwa ngĩhũra kũrĩa Kĩrĩa-inĩ police station nacio thigari igĩũka na ihenya igĩkua andũ acio. No gũkũ wici ũcio wa M-Pesa nĩtũrawĩigua maita maingĩ na hau nĩ haiywo na hau nĩ hahenanio nĩ kaũndũ gakoretwo karĩ kuo gagĩthiĩ na mbere. Mũingĩ ũyũ nĩ ũmenereirie maabithaa a borithi makiuga manyitaga ekũĩrwo aya na makamaneana borithi, no ĩndĩ maticokaga kũmenya ũrĩa marekagĩrĩrio. Na andũ acio maroka na njĩra nĩ makorwo gucia he mũndũ marakorwo makĩnyitanĩte nake tondũ nĩ marakorwo nginya makĩmenya rĩtwa rĩa mũndũ na magoka na mageka maũndũ mau mothe tondũ na mũndũ ũcio maroka makiuga tũrenda ng'ania. Tondũ nĩ mũndũ ũcio aroka etuĩte nĩ customer na mũkaria nake we ona mũgĩthi nake ũratua nĩ friend kono ũrana tarĩ mũrata no agacoka agatuĩka nĩ Conman. Na thirikari itũ tondũ ndonire ndameta nĩ mokire na ihenya mathiĩ na mbere na gũikara gũkũ andũ nĩ magĩthirũrũkangaga nĩgetha tũgakĩmenya mũgeni twakĩrwo nĩ mũgeni tũkamenya tũngĩkara mũgeni na ihenya gũtiga gũkĩgĩa na ũcio mũingĩ. Mũnini wa komĩcina mwena wa Mathioya Jamlek Mbumba augĩte nĩ maikĩtie ekũĩrwo erĩ ngono. Nĩ taũni nene na ĩrakũra, no ahũri biacara maraikara na guoya thutha wa ciĩko cia wĩkinaĩ kuongerereka. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Kĩrĩa-inĩ Mathioya kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.